Ihenya riri rikanjĩrĩria gatatu ga kiumia gĩkĩ gĩũkĩte, arĩa makanyita itemi magĩtwarithia mĩithikiri ũraihu wa kilomita 1,200, muoroto warĩ gũcanga mbeca cia arutwo arĩa maumĩte famĩlĩ citehotete gũtwarithia na mbere gĩthomo kĩao university-inĩ ya KCA. Na hizi hela tunapanga kutumia kwa mambo mawili. La kwanza ni kusaidia wale wanafunzi ambao wana uwezo wa masomo, wana uwezo wa utafiti, wana uwezo wa uvumbuzi, lakini hawajimudu kifedha. Gũkinyĩria rĩu athaki 13 arĩ hamwe na ngũthi cia gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri harĩ ũtwarithia wa mĩithikiri nĩ marĩkĩtie kwĩyandĩkithia kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici. Alice Mirengo akiuga atĩ gũtwarithia mĩithikiri barabara-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ akoragwo arĩ ũgwati mũnene. Ndũkoragwo wĩ mwega ũguo no ti mũru, tondũ nĩ tũrathiĩ tũgĩkaga aware ya share the road, at least uka overtake a cyclist at 1.5 meters na kuria matakinyĩrĩtwo nĩ rũgano rũrũ rwa gũkorwo atĩ bara no tũshare ithuothe. Kwa ihinda rĩa thikũ 4 nĩrĩo ngũthi ici cigũkorwo cikĩringa matanga kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nginyagia mũciĩ-inĩ wa Gĩthumo, amwe makiuga atĩ meheanĩte nĩ ũndũ wa moritũ marĩa managerera magetha gĩthomo kuanzia high school kwenda mpaka campus. Na hii opportunity ilitokea ya mimi kuweza kuendesha baiskeli yangu mpaka Kisumu niweze kuchangisha pesa kwa wanafunzi wengine wakuja shule, ilikuwa imetoka ndani ya moyo wangu kabisa. Kũringana na Ndagĩtarĩ Sarah Kilemi orĩtie atumia na airĩtu kũhĩmbĩria mahenya maya, akiuga itanya rĩa mo nĩ rĩa bata kuona gĩthomo nĩ mũthingi mũnene harĩ ũkũria wa bũrũri. It is only by giving that we will be able to empower those others, and if we really talk about building a strong economy with a strong foundation on education, then we have to give into it. Mahenya maya thengia ya kũngania mbeca cia gũthomithia arutwo arĩa matarĩ na ũhoti marongoreirie kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ ũrĩa wĩrĩkanĩte ũthiĩte na mbere na kũhotoma na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma university-inĩ ya KCA, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.